Thaa 4 cia ũtukũ nĩguo tũingĩrĩte mũciĩ mũnene wa Nairobi. Andũ makĩinũka, no kũrĩ ahũri biacara amwe makĩria arĩa mendagia icocoro-inĩ itiganĩte. Amwe ao no ta kĩroko, amu nĩ hĩndĩ marambĩrĩria mũthenya. Ũmwe wao arĩ mũtumia ũyũ ũrĩa wendagia tissue. Ngaingĩra ithaa-inĩ rĩu rĩa thaa 11 nginya thinacara. Nginya rĩrĩa ndĩrĩkĩona andũ nĩ magĩthira. Na Nairobi andũ matigĩthiraga tondũ wona hĩndĩ ĩyo mararĩkĩrĩria gũthirĩrĩkĩra rĩ gwakia kwa andũ angĩ mambĩrĩria kũingĩra. Rĩu gũtirĩ hĩndĩ ũkona Nairobi atĩ nĩ gũtukire, nĩ gũkĩire, gũtũraga 24/7 kũrĩ arĩa metũmĩte. Ĩni taniĩ. Makinya manini kuma kũrĩ we. Tũracemania na anake ayana makiuga maingĩrire Nairobi thaa 11 na mariuma gũkũ o 9 cia rũcinĩ. Wĩra wao nĩ gũthondeka mĩgathĩ mĩthemba ĩtiganĩte ya ũthaka. Twĩna cia mbaũ, twĩna cia marble, kwĩna cia glass, o mũthemba ũrĩa ũrenda. Ũngĩenda kĩrĩa ciĩtagwo necklace ici cia Zoroko. Hena ici bado cia ũthaka. Ici cia haha njohero. Na mũthaka na mũndaihu. Marauga waya gwĩciria ũtukũ gũtikoragwo na ngũri. No kaingĩ andũ ethĩ gũkũ ũtukũ makoragwo marĩ aingĩ. Ũngĩkomagwo ũngĩkoma ũkũrĩa kĩ rũciũ. Koguo nĩ twĩtume handũ ha kũiya. Ona marĩ othe ũramona. Nĩ tari rehabilitation center. O kĩrĩa mũndũ athũkũma handũ ha gũthiĩ kũiya. Mũndũ agĩkoma ndũngĩrĩa. No nginya ũchangamũke. Na rĩu ta ithuĩ rĩu tũtumaga ũtukũ. Na rĩngĩ ona mbere tũgĩthiaga tũkĩendagia bado tũgĩtumaga nĩguo tuone stock ya rũciũ. Kagokamagwo. We. Especially Mũgĩkũyũ. We ciakorire wacu mũgũnda, tiamũkorire toro. Wanjĩra ndĩgĩkome ngome njũĩ atĩa. Na tondũ no nginya mahũte makĩruta wĩra, o ta ũrĩa andũ a mũthenya makoragwo. Endia mbembe, mĩtungo na matumbĩ ma boiro makoragwo maihũire kona itiganĩte. Makiuga ici nĩ irio ciĩ raithi na imateithagĩrĩria kũnina heho. Sana sana ni mabwezi wenye wajawa. Mostly ikifika kitu saa 5, saa 6 hapo nategemea walevi. Hao ndo wanatoka shughuli zao, hao ndo wanakuja wanataka mapilipili kali kali. Tariu ici nĩ smoke na matumbĩ. Kwĩna matunda, kwĩna nguo. Nũrona ici nĩ nyamũ cia gwĩkĩra maĩ na cai, ĩna cũrũ ũngĩkĩenda. Ta wĩna kona nĩ ũkũhuria kagima. Kuge karĩ ũguo. Na wĩna mbembe hau. Hau nĩ ngũthiĩ ngĩhũtũkaga na mũtungo nĩ ũndũ wa cai. Hau ndona no hega. Gũkũ na inukaga hũnĩte tondũ gũtikĩrĩ kĩndũ gũtarĩ. Arabu marauga itua rĩao rĩa kũruta wĩra ũtukũ nĩ atĩ Nairobi ĩ andũ aingĩ na matingĩiganĩra othe mũthenya, na kuona andũ marutaga wĩra ũtukũ na mũthenya gũkũ, ona ũtukũ nĩ mabataraga motungata marĩa andũ a mũthenya mabataraga na makoragwo gũkũ kũihũria ithenya rĩu. Tũkũiga mathaa ma kĩndũ thaa 8 ũguo andũ manyihanyiha Nairobi, ũguo nĩ tũkũharũrũka. Na ngĩkiuga nginya na kũrĩa Thĩka na mathaa nĩ makorwo mathiangĩte. Korwo mũkĩruta wĩra ũtukũ kwĩ mbia? Kuo tikũru. Bata nĩ ũkorwo na indo iria customer yani ũkorwo wĩna taste ya customer. We bata nĩ wamenya gĩkĩ nĩkĩo kĩrathi mũno ũkongerera stock yo. Mũico wa ũhoro kuma thaa 4 ngũkũ ya mbere ĩrorete gũkũga thaa 9. Arĩa maraire Nairobi makambĩrĩria kũnyiha, mahe mweke arĩa marutaga wĩra mũthenya na makĩinũka. Makoraga Samuel Gigia metereire, ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa makuanaga na matatũ ũtukũ na mũthenya. No gũkũ Nairobi tuokire gwetha tondũ Ibrahim ndarathimĩirwo kwao. Erirwo aumagare athiĩ atĩa na kũrĩa arathimĩirwo kũndũ werũ-inĩ, kũndũ mahiga-inĩ, na Ngai akĩmũtheremia. Kũu ingiuga andũ arĩa marauga gũtirĩ mawĩra, ethe tu kaũndũ kanini angĩanjia. Ithayo. Rĩu icio nĩ ithayo. Nĩ kũrĩ cikomete nĩ tondũ wa wothayo, na nĩ kũrĩ ũkomire tondũ nĩ athũkũmire, rĩu nĩ kũ-relax ara-relax. Etereire gũkĩa aingĩre wĩra. Ingĩra mayuthi, mũndũ ndakauge gũtirĩ wĩra.
ona tare ugo kwira andu aingi muno mauga gutiri wira no uke ona wina ngiri no wambie wira ona matano wina matano ni uguthi wambie ringi na gastoko takato earphones ugure na hose tagifao uke wambie gako boost wone mbeca otoria kwerirwo ciakorire wacu mugunda itia mukorire toro na kuringana na aria mako makiruta wira mucii munene wa Nairobi utuku marauga bata munene ukoragwo wi kuroka na kugia na witikio na muico wa uhoro mundu akiinuka gwake gutikwaga gitunguru thengia wa mauritu maria makoragwo namo ngiribotera Inooro TV ndi mucii munene wa Nairobi jitagwo Njenga Wambui.